baba wa mutumia wakwa uria ndahikitie yani hena mbia aria tu support nacio no ru handu ha guthi kwaria nake wega ri yani ndahuthira ta ri gacira ka maheni kumuhenia nigetha atia gu support no ngikora undu uria ndabangite ri to twabangire na mwanake ungi murata wakwa no ndikukimention ritwa riake twabanga ri uria twabangire ri twathire undu ucio ndwakinyanire tondu wari undu wa maheni koguo twathire tukinyitwo na tukihana ni mutumia wakwa tora hijack mutumia waku te mwanake twari ndugu muno wa gwitu ting'ang'a getagwo Ben nenegeraga nduthi yake ngathie nayo ngamuriha ciringi 300 hindi ndaruta wira wa nduka ngathigagira indo cia nduka icio thigara ndagira ngoka ngamucokeria ndakonda kumuriha ciringi 300 kana rĩngĩ ona ngamũrĩha na 500 tondũ ndakĩonaga mbeca no rĩu tondũ wĩra ũrĩa nĩ wathiĩ na wathira rĩ na wĩra nĩ wathiĩ wathira na rĩu ndakorwo ndirĩ na mbeca na nĩ twamenyananĩte nĩ anengeraga nduthi yake ngathiĩ ngatwarithia na ngamũcokeria anengerirwo hĩndĩ ĩmwe ngĩthiĩ nayo no ndathiĩ nayo rĩ ndathire nayo biũ ndiacokire atĩrĩrĩ karĩ kaguarũ ukinengerwo githii nayo piu ngithii nayo piu ndugana kumenya uria gwika ngithii nayo piu na ngikara na kuu nayo riu ngihana ati riu ndiraruta maira ma biacara na ki no harakati-inĩ ĩyo rĩ kĩndũ gĩa kũiya no gĩa kũiya na niĩ ndathire ngĩiywo So mwirori wa Barothi wa Thayo TV karibu sana haria hothe uratwirorera ori ona uguo muci uri ukurehagirwa maundu maingi muno makiria ma kiroho Kenya na nja wa bururi na no tucoka tukahungura tugetha andu mangihota gutuhe ng'ano cingituumiriria angi magereire maundu maritu mamo tangienda kugerera mangi magukuumiriria mangi magugu challenge ona mangi magutuma wire Ngai ni wega ni haria agukinyitie na mangi magereirwo ni andu utari wa magerera utangienda kumagerera na mangi megutuma wone mari uragerera ona nduri mbaro ya gukinyira aria ndirarehe so karibu sana nigetha tukorwo tukinyita mugani witu aretwo John Kerugo muthenya wa umuthi guku gwa Barothi wa Thayo TV no ngwenda gukuhutiria ciegie Texas City na Nyuki haria handu hetagwo Naibo tondu kuma na Nyuki guthie mugunda-ini witu wi less than 30 minutes na kuma tauni ya Naibori ni ndagika inyihire 10 mugunda wa 50 by 100 muirigire wega muno gatinangio bara no kekirwo gate no kahandu miti na ni kundu beyongeririria kuona na tondu njui no tuigia na mweke wa gutwara andu kundu guku nigetha undu ucio ukinyanire ri niju ni ugakorwo ho tutirendia goro turendia 395 cash urihe na mieri 3 na hold na deposit ya 70 andu ingi ni makoretwo meririirie tuingire na Nyuki na turaingiririe na marona ni wendo munene muno makiria kumbe murari na fatana na Nyuki rikoguo gutigarite broti nini muno kirio gwika ni kwihika tondu wona waga kwihika maguo guthira wiroreire ekamituke mundu witu na ni kundu kurakura ni henya muno makire by the na Nyuki ni town imwe ya iri irakura na njira nene muno ndigocigwe kambuni itaingirite guku Fegi kwina mall igiri kwina Cedar Mall kwina na Nyuki Mall na thini wa Cedar Mall ndo ni kindu gigwitwo food court kore na Nyuki Mall kwina supermarket Quickmart na maundu mangi maingi ndu ta Toyota Kenya makinyire ku tene mafegi ma mithemba yothe meku ni town irakura na njira nene muno makiria ndio ni nginya kwina KFC na ndira kinya Nyeri no na Nyuki ne hotete kuingira ndiu ikiria manyararire Nyeri na tuli ugakumenya baadaye rikoguo na Nyuki ni kundu kwa kuigithia turakuririo 395 urihe cash na mieri 3 ngoda uko hena namba cia haha igiri ya imwe ni yakwa yo ngine ya Mr Maina na yakwa niyo 0798008008 0798008008 na ya Maina ni 0720203721 uka inbox wikirio mafu shagora igithia na ithwe Maliland Realtors Limited ndukerira mundu witu. It's a nice place to invest with. Turakurio twahena title cia Miami Gardens kule Matu muthenya wa Saturday and so many people mare yumirie na marake na muno makiri. Thank you muno team ya diaspora ni da support yanyu. We really love you so much.
So, karibu sana my brother. Thank you. Mr. John, is it John Kirugo. Kirugo? Nito ni irito. Karibu guku gwa Baruthi wa Thayo TV. Nitwendete ageni. Twakena nĩ gũkuona. Na I know it's your first time here. Rĩu koguo nĩ ngwenda ũrore kamera ĩno ũgeithie mũroreri wa Baruthi wa Thayo TV nĩgetha tũkĩambĩrĩria tabarĩra ĩno. Mũroreri wa Baruthi TV ndakũgeithia ũrĩ harĩa hothe ũrĩ. Tukiuga gũkũ nĩkuo tũrĩ gũkũ gwa Baruthi na gũkũ gwa Baruthi wa Thayo na ũngĩona twĩ gũkũ nĩ kuga twĩna thayũ. Kĩgeithĩkio harĩa hothe ũrĩ. Good. Bwana John tatuire kwanyu niko. Nigetha ndamena John ina rugano rumwe funny. No ngĩmuona ũguo rĩ. Sorry, ngona ũrĩa Ngai arutaga wĩra na ũrĩa Ngai angĩkĩra mũndũ wake endete. John kwanyu niko. Gwitũ nĩ Kiambu handũ hegwĩtwo Ting'ang'a. Kiambu Ting'ang'a. Kũu nĩkuo gwitũ mũciĩ. Kuo ngĩciarĩirwo na ngakĩrererwo o kuo. Ngakũra na nginya ngakĩneneha ngagimara ndĩrĩ o kũu mwena ũcio wa Ting'ang'a. No kuo gũthomera? No kuo thomire. Okay. Although gũthoma ndikiuga nĩndathomire atĩ ũguo. Gũthoma ndiathomire. Koguo no harĩa hanini wahotire gũkinya. No harĩa hanini ndahotire gũkinya. Ũcoka ũgĩkĩra pause. Nĩkĩ? Wekĩrire pause nĩkĩ? No menya Baruthi. Nĩ gĩthomo rĩ anga nguona ta Ngai yani gĩthomo ũngĩona mũndũ wothe ũhotete gũthoma rĩ nĩ mũndũ ũcio nĩ kũrathimwo arathimĩtwo nĩ Ngai akahota gũthoma tondũ niĩ hakwa cukuru ndiahotaga kũigua wega tena ndagire na challenge hĩndĩ ĩrĩa maĩ mamweherire maĩ mamu hĩndĩ ĩrĩa tũtigire ndagire na challenge ya kũremwo nĩ kũmena cukuru ngĩmena cukuru na gĩkorwo mũtũrĩre wakwa rĩu nĩ wa kwĩhang'ĩra tekwenda ũhoro wa cukuru. Rĩu wambĩrĩirie kwĩhang'ĩra mwaka ũrĩkũ? Excuse. Ciria nĩ kumana kũu 2003. Okay. Rĩu maita maingĩ mwanake angĩaga gĩthomo nĩ athiaga kwĩhang'ĩra. Sorry, mwanake nĩ athiaga kwĩhang'ĩra. Ndikĩũĩ kĩarema wathire kũ? Rĩu rĩ gĩthomo kĩanema rĩ ndanjirie rĩu mũtũrĩre wa na andũ wagĩremwo nĩ gĩthomo ndũngĩikara mũciĩ atĩ ũguo tondũ rĩu nĩwakĩona twatigĩrwo na cũcũ na rĩu twagĩtigwo na cũcũ rĩ na nĩndĩragĩbatara maũndũ mangĩ makwa marĩa manjegie rĩ na cũcũ ndehota maũndũ mothe tondũ harĩ ona ciana ingĩ citũ aragĩbatara gũkĩrũmbũyania nacio. Rĩu kwa ũndũ ũcio rĩ ndahanire ta yani nĩ cũcũ nĩmakũgeria kũnjokia raini na uncle ciakwa no gagĩkorwo ndirahota ni gũikara na mũtaratara ũrĩa o mangĩenda tondũ cũcũ witũ arĩ mwega mũno na nĩatũtaraga na kũgeria gũtũcokia raini. No reke njuge atĩrĩrĩ Baruthi kwĩ maroho ma nda ma mũndũ na ũngĩtuĩka nĩ ũrandamwo nĩ roho mũru ũrĩkoragwo ũgĩka ũru no ti kwenda gwaku. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ njũkĩte kwĩra andũ atĩrĩrĩ nĩ wega kwaga gũtuĩra mũndũ cira ũngĩkamuona ũndũ-inĩ wothe mũndũ ũcio mũhoere Ngai agũkamũririkana amũrute ũndũ-inĩ ũcio aragerera nĩ tondũ niĩ ndarĩ na roho ũtarĩ mwega roho ũtarĩ wa kũhorera roho wa kũigua ndirenda gũikara mũciĩ ngũma gũthiĩ na gũkũ na gũkũ tondũ ndĩiguaga gũikara na ũhoreri. No nginya hĩndĩ ĩrĩa ndacemanirie na Kristo hĩndĩ ĩrĩa ndacemanirie na Ngai akĩnjaũra mũrigo ũcio nĩguo ndahotire kũhorera na ngĩcoka back to my sense. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũkuona mũndũ nĩ arathiĩ agĩkaga maũndũ moru na gũthũkia mũno niĩ maũndũ marĩa mũndũ ndekaga niĩ ti wĩici atĩ wa gũthiĩ kũiya na kũu atĩ ũgathiĩ kũiya ũkahũra andũ niĩ nĩ arata akwa. Wait a minute. Watuĩka mũici rĩ na wambĩrĩria kũiya na wamenya atĩa no ũiye? Of course nĩ ndakĩmenya ndũndũ ndakĩingĩra cukuru koguo rĩ gĩthomo nĩ gĩa pause meciria mangĩ mambagia gũka moka wĩha wĩ gĩcagi wĩ Nairobi ndĩ gĩcagi na ma drive oneki tondũ mũndũ agĩthiaga kũiya ũguo ndĩ gĩcagi gwitũ rĩ rĩu ngona atĩ rĩu ngona kwĩ ndarutaga biacara ngakĩiga nduka
na nĩndĩrĩte na nduka yakwa wega o nginya hĩndĩ ĩrĩa hakinyire rĩu ngĩkorwo ndinahota yani nduka nĩ yathii yahara rĩ ndatigwo itarĩ kĩndũ na nĩndĩramenyete nĩndendagia thigara ici ciendagio ciĩtagwo piracy thigara icio nĩndaciendagia iria itarĩ na filter itakoragwo na filter nĩndendagia na ngakĩona mbia mũno no nĩ hakinyire handũ ngĩtuĩka nĩndanyitwo ndanyitwo rĩ na ona kesi ĩratũmire nyitwo na ti kesi atĩ ya thigara kesi yandwarire nginya kamĩtĩ tondũ no nĩ kesi yandwarire nginya njera kamĩtĩ na ngĩikara kũu kahinda ka mĩeri ĩna na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire njikare kũu kahinda ka mĩeri ĩna rĩ kesi ĩyo yani yahusikaga na ũhoro wa gĩbamĩrĩ tondũ nĩndahikanĩtie rĩu yahusikaga na ũhoro wa gĩbamĩrĩ yani baba wa mũtumia wakwa ũrĩa ndahikĩtie yani hena mbia arĩa tũ support nacio no rĩu handũ ha gũthiĩ kwaria nake wega rĩ yani ndahũthĩra tarĩ gacĩra ka maheni kũmũhenia nĩgetha atĩ agũ support no ngĩkora ũndũ ũrĩa ndabangĩte rĩ tondũ twabangire na mwanake ũngĩ mũrata wakwa no ndigũkĩ mention rĩtwa rĩake twabanga rĩ ũrĩa twabangire rĩ twathire ũndũ ũcio ndwakinyanĩire tondũ warĩ ũndũ wa maheni koguo twathire tũkĩnyitwo na tũkĩhana nĩ mũtumia wakwa tũra hijack mũtumia waku tũkĩhana nĩwe tũra hijack na tũgĩtwarwo thĩinĩ na kesi ya robbery with violence na tũgĩikara kũu mĩeri ĩna tondũ kesi yake ya mũtumia rĩ ndatindanire na ũhoro ũcio rĩu koguo waga kwapia igoti-inĩ tondũ gũtirĩ na complainant mũndũ nĩakĩrekagio nĩ hagĩkinyire handũ ngĩrekio ndarekio ndauma nja rĩ ngĩũka mũtumia nĩtwaikarire nake hanini tũgĩcoka tũgĩtigana nĩ tondũ wa mathĩna tondũ nĩmakĩingĩha mathĩna nĩmaingĩha rĩu ngagĩkorwo ndingĩkĩhota gũ provide na mbeca nĩciathiĩ ũguo ciathira na ndĩrakĩrĩ mũndũ ũrakĩrĩ na mbeca tondũ hĩndĩ ĩyo ndendagia tũthigara nĩndonaga mbeca ona nĩ hakinyire handũ rĩu nona thirikari nĩyahinga Njenga Karume kwarĩ 2010 Njenga Karume akĩnengerwo gĩtĩ kĩa defense tu akĩrũgamĩrĩire kambuni icio cia BAT rĩu thirikari ĩgĩkorwo ĩ maitho mũno ũhoro-inĩ ũcio wa kũregana na ũhoro wa piracy koguo cikĩhana nĩcianyihio biũ cianyihio rĩu rĩ nĩcoke nduka-inĩ nduka ndĩrĩ mbeca atĩ ĩkoragwo nacio atĩ cingĩhota gũgwĩka atĩ no nĩgĩkorwo na mbeca nini na rĩu nĩwakĩmenyerete kuona mbeca nyingĩ rĩu nĩwona tondũ nĩamenyete kuona mbeca nyingĩ rĩu kũrĩa ũkũingĩrĩra nĩ ũhoro wa wĩici na kũrĩa gĩikara mũtũrĩre ũrĩa waikaraga na hau mbere ũkageria gũkinyĩra mũtũrĩre ũcio of which nĩ ũndũ ũtarahotekana tondũ ũreciria gũkinyĩra mũtũrĩre ũcio na kũnyamaria arĩa makũrigicĩirie arata aku koguo rĩu wambia gũbora andũ arĩa magũkuhĩrĩirie ũkwambia na method ĩrĩkũ tarĩu kĩndũ kĩmwe rĩ na ũndũ ũcio no wega kwĩ Ngai tondũ ũndũ ũcio nĩanjehereirie rĩ he mwanake twarĩ ndũgũ mũno wa gwitũ Ting'ang'a getagwo Ben nĩanengeraga nduthi yake ngathiĩ nayo ngamũrĩha ciringi 300 hĩndĩ ĩyo ndarutaga wĩra wa nduka ngathigagĩra indo cia nduka icio thigara ndagĩra ngoka ngamũcokeria ndafondaga kũmũrĩha ciringi 300 kana rĩngĩ ona ngamũrĩha na 500 tondũ ndakĩonaga mbeca no rĩu tondũ wĩra ũrĩa nĩwathiĩ na wathira rĩ na wĩra nĩwathiĩ wathira na rĩu ndakorwo ndirĩ na mbeca na nĩtwamenyananĩte nĩanengeraga nduthi yake ngathiĩ ngatwarithia na ngamũcokeria anengerirwo hĩndĩ ĩmwe ngĩthiĩ nayo no ndathiĩ nayo rĩ ndathire nayo biũ ndiacokire atĩrĩrĩ karĩ kaguarũ ũkĩnengerwo ũgĩthiĩ nayo biũ ngĩthiĩ nayo biũ ndũkwenda kũmenya ũrĩa gwĩka ngĩthiĩ nayo biũ na ngĩikara na kũu nayo rĩu ngĩhana atĩ rĩu ndĩraruta mawĩra ma biacara na kĩ no harakati-inĩ ĩyo rĩ kĩndũ gĩa kũiya no gĩa kũiya na niĩ ndathire ngĩiywo haya
we nĩ amenyire nĩwe ũiyire we ti kũmũiya ndamũire nĩ kũnengera nengerire no nĩguo nĩ ta ũiyire rĩu nĩ kũmũiya tondũ rĩu akĩnengera na mũcokerie tiguo no ndinacokia koguo nĩ amenyire nĩwe mũiyire we nĩ waiywo no ndũramenya nĩ waiya hau gwatia karitũha koguo we no arĩ kũnyitithia no we ndũngĩ no ũngĩnyitithia nĩ ingĩnyitithia ũndũ ũcio ũkĩnjiga na gĩthĩna kĩingĩ mũno tondũ ndatũrire ndĩmwĩhithĩte o nginya rĩrĩa twathire ũguo rĩu nĩwamenya matukũ ma kwĩhitha nĩ magĩthiaga makinya mũico wakĩona nĩ wĩhithire mũno rĩu gĩkiuga ũrĩa gũgathiĩ na nĩtwatũnganire nao hĩndĩ ĩmwe akĩmenya nĩ ndĩraikara mũciĩ na gũka akĩnyita nanyita nĩ ndagereire hari njũru tondũ nĩ makĩhũrangire ũguo andũ a nduthi makũnyita nĩ wabataraga we kũhutangio kidogo nĩ ũkũringaringa rĩu nĩ wona ndwĩkĩte wega nĩ ũkũringaringa nguo na ngĩnyitwo na ngĩtwarwo Kiambu prison ikandanga kũu no Ngai nĩ mwega tondũ ndĩ kũu Kiambu prison rĩ nĩ ndahotire kũhonoka na ngĩona maũndũ macio mothe njĩkaga rĩ no magwĩthĩnia ndahonokaga nĩgetha ũrekio ndiahonokire nĩgetha ndakio njera no ngĩhonoka rĩ gũtirĩ mũndũ ũgĩkoragia tondũ nĩ wahonoka no hena ũmwe ũkũrekagia tondũ nĩ wahonoka Ngai tondũ onaga ngoro rĩu Ngai acũthĩria ngoro yakwa na ũhonokio rĩ nĩ atũmire kũgĩe na ũndũ wa gũcokanĩrĩra na ũrĩa mwanake tũkĩarĩrĩria nake gĩgĩtuĩka ngĩmũrĩhe nduthi nĩgetha akĩnine cira akĩmũrĩha nduthi na cira ũgĩthira kuma hĩndĩ ĩyo ngiuga mũtũrĩre wakwa wothe ndaiga moko-inĩ ma Ngai na rĩu nĩ ũndũ ũrĩa ndĩrĩkaga nĩ tondũ andũ aya nini kana ithuĩ andũ aya nini kĩrĩa tũgeragia kwenyeranĩria nakĩo tũgeragia kwenyeranĩria na ũtũũro o ũthũ tũtingĩhota kwenyeranĩria na ũtũũro nĩguo twenyeragia handũ ha twenyeranie naguo nĩguo rĩu ngĩtua itua rĩa kũgarũrũka na ngĩtua itua rĩa gũtũũrĩra Ngai ũcio na ngĩcoka ngĩmenya atĩrĩrĩ hena ũndũ ũmwe tondũ ona ndauma kũu yani ndiakorirwo atĩ na mũtũrĩre mwega ona ndauma thĩinĩ wa njera ya prison no ndaikaranga rĩ nĩ ndacokire ngĩthiĩ ngĩbatithio ngĩbatithio yani gũbatithio na maĩ maingĩ no rĩu nĩ wahonoka wĩ njera wacoka wagĩthiĩ gwetha kanitha ũmwe ndetha kanitha ũmwe kũra redeemed na ngĩcoka ndagĩbatithĩrio no ndabatithĩrio mwena wa Machakos kwĩ mũrata ũngĩ wakwa wetagwo Jeremia nĩkuo ndabatithĩirio ndabatithio rĩ hau nĩho ndohokeire na ngĩigua rĩu ndingĩenda gwĩka mũndũ ona ũmwe ũũru na ngoro yakwa ĩkĩgĩa na thayũ na ngĩigua rĩu mwĩto ũrĩa ndĩnaguo rĩ nĩ wa kũhunjĩria andũ acio anini na kũmera mũtũrĩre ũyũ ndĩrabatara kwenyeranio naguo andũ marabatara mehoke Ngai nĩ tondũ wenyeranio na ũtũũro we nĩwe ũkwĩnyarira no ũtũũro ndũrĩ na ũndũ ũngĩhota gwĩka ũtũũro waku no rĩu weneana moko-inĩ ma Ngai nĩ ũkũhota gũtooria maũndũ mothe rĩu niĩ ngakenera Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio na ona ndĩ haha andũ arĩa othe ndamanamahĩtĩria no nyine ta mũini ũrĩa wainire akiuga atĩrĩrĩ tĩ ngũinĩte kwĩhitha mũndũ wothe anjigue ũrĩa ndanahĩtĩria niĩ ndĩmũrekeire ũrĩa wanahĩtĩria na wakorwo ndanakũhĩtĩria rĩ na niĩ ngakĩhoya kũrekerwo tondũ wagĩtuĩka mwana wa Ngai rĩ Ngai agũtuaga mwana wake kũna rĩu waiyaga kĩhacwo tiga nduthi rĩ nĩ kũkũngĩ waiyaga actually niĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ niĩ ndirĩ ndeka atĩ wĩici wa gũka kũiya tũtoaine niĩ wĩici ũrakorwo kwĩna kĩndũ ndanathi nakĩo kĩa mũndũ nĩ kĩa mũndũ ũrĩa tũaine nake niĩ ndiaiyaga atĩ na kũu ũguo nja atĩ kũiya mũndũ tũaine ndaiyaga warata nĩkĩo ndaiga wĩici wakwa ndaiyaga warĩ wĩici wa gũthĩnia arata akwa na tiga ta ũcio wa kũhũria hĩndĩ ĩyo ya nduthi rĩ nĩ kũrĩ andũ wanaiya no ũkĩigua no wamahĩtĩria mũno hena cousin yakwa nĩngiuga nĩ ndamũhĩtĩirie mũno twaikara ndarĩ gwake nĩ Eldoret etagwo Wili na
twikarĩte kũu gwake rĩ, nĩ anaigĩrire mbia ciringi 40 na ngĩthiĩ nacio. Ndathiĩ nacio rĩ, ndicokire kũmũcokeria tondũ rĩu ona ndathiĩte gwake kwĩhitha nĩ tondũ wa ũhoro ũyũ wa nduthi. Rĩu ona ndathiĩ kwĩhitha, wathiĩte kwĩhitha nĩ kũiya no kũu wateithio wĩhithe ũkĩiya nakuo. Rĩu kũu ndateithio nake ngĩtiga ndamũiguithia ruo atĩ ũgakĩona yani ngoma nĩ ingĩragĩra mũndũ na akamũingĩrĩra na njĩra ĩmwe nene mũno ũkaga kwĩmenya na ũkageragĩria nginya arĩa makũrigicĩirie mũtũrĩre wa ruo nĩ tondũ mũndũ aragũteithia nĩ tondũ wa gũkũiguĩra tha, no we handũ ha ũteithĩke nĩ tondũ atĩ arakũiguĩra tha we ũkamwĩka ũũru. No ti kwenda, njugaga ti kwenda kwa mũndũ ũcio ũreka ũũru, nĩ roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wake ũratũma agerere maũndũ macio aragerera. Tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩka ũũru endete gwĩka ũũru, no kwĩna roho ũingĩra thĩinĩ wa mũndũ ũkagĩa na ihinda rĩa gũkũnyariraga, ũkanyariragwo ũkaigua ndũngĩhorera. Harĩa wathiĩ ũhane ta atĩ to gũikara ndũngĩikara mũno, ningĩ ũkahana nĩ wahurunjwo. Niĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa ndatuĩkire wa gũciarwo ũthamaki-inĩ wa Ngai, niĩ gũtirĩ mũndũ tũrĩ twahĩtania nake, ona gũtirĩ kĩndũ kĩa mũndũ ndĩ nderirĩria kuoya. Nĩ mamenyire nĩ wahonoka? Wĩ othe rĩ, actually ta rĩu mwanake ũcio ũcio ndakwĩra gwĩtwo Ben rĩ, eci tũtirĩ mbara nake niĩ na tondũ na he andũ erĩgĩte kũngora agĩkua tũindo athamagia tondũ agĩkuagwo na nduthi na ngĩmũigĩrĩrithia akĩnjĩta ndũkũiya akĩnjĩta ngĩmũigĩrĩrithia mũndũ ndatũraga o hau. Ngai akũgarũra rĩ, thũ ciaku rĩ nĩ atũmaga cituĩke arata aku. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa wĩna ũndũ ũcio mũũru rĩ, gũtirĩ na mũndũ mũngĩgĩa na thayũ nake tondũ thaa ciothe wĩna roho wa gwĩka andũ ũũru na yani roho waku na andũ magakorwo mũtirahota kũiguithania. Rĩu niĩ ngakiuga andũ anyu nĩ mamenyaga nĩ kũiya ũiyaga gũkũ woimĩte mũciĩ? Nĩ moĩ nĩ watigire? Othe nĩ moĩ. Gũtirĩ mũndũ ũigire tigana nake nĩ kwĩhonokithia? Gũtirĩ atĩ ugĩte nĩ kwĩhonokithia kũringana na mũndũ ũngĩgarũrwo nĩ Ngai rĩ, nĩ atũmaga nginya andũ othe mamenye nĩ ũgarũrũkĩte. Na ũratuire itua atĩa rĩa gũka gũ-confess? Andũ aingĩ maneka maũndũ maingĩ na makahonoka, no matirĩ metĩkĩra gũka kuga ndwa Ngai na niĩ ndaiyaga ndacokire ngĩkĩhonoka na rĩu ndiyaga. Mimi gũtua matua ta macio akĩrĩ matua maritũ mũno. Hingo ciothe rĩ, nduma ndĩtwaranaga na ũtheri, na ũtheri ũngĩkũingĩrĩra rĩ, hingo ciothe yendaga gũthiĩra ũtheri-inĩ. No hĩndĩ ĩrĩa wĩ nduma-inĩ rĩ, wendaga gũikara ũrĩ o nduma-inĩ nĩ tondũ wĩ nduma-inĩ. No warĩkia kũrutwo nduma-inĩ ũtwarwo ũtheri-inĩ, hingo ciothe thamiri yaku ĩkuonagia gũthiĩra ũtheri-inĩ. Okay. So kuma wahonoka rĩ, nĩkĩ wĩkĩte gũtigĩrĩra atĩ andũ arĩa hihi tondũ of course mũndũ ũmwe ici nĩ agĩkoragwo na andũ arĩa makĩiyaga nao, nĩ ikinya rĩrĩkũ ũkinyũkĩtie gũtigĩrĩra andũ acio nao nĩ macenjia? Rĩu rĩ, niĩ hena itua rĩmwe nduĩte rĩa kũhunjagia injiri, ngathiĩ kira handũ kĩhunjagia injiri, ngahunjagĩria andũ na ngamera gũkũ ũthamaki-inĩ wa Ngai nĩ ũndũ mwega na wĩ kĩhoto, nĩgetha andũ matige kũnyarirwo nĩ maũndũ na iũndũ, tondũ andũ aingĩ nĩ manyarirĩtwo nĩ maũndũ na iũndũ. Andũ aingĩ makwamĩire kwĩ maũndũ na ona rĩngĩ mũndũ nĩ akwamagĩra kũndũ ũtekũmenya. Hena mwanake twathiĩ nake ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, ta rĩu gwakorwo kwĩna weapon imwe Saitani arahũthĩra kũ attack young youth, ona to young youth, ona andũ arĩa makũrĩrĩire, wakora Saitani ena weapon arahũthĩra, hena thimũ. Saitani arahũthĩra thimũ mũno kũ attack andũ a Ngai. Yani wakorwo tondũ maandĩko marauga atĩrĩrĩ, atĩ kĩndũ kĩrĩa gĩothe ũngĩkorwo wigĩte mbere ya
ngai waku Sure. kindu kiu ni gitwikite ngai yaku riu koguo thimu ni twikite ngai ya andu matekumenya ugekora wokira ri kindu kia mbere wamba kuhutia ni thimu wambe uhingure urore no randikire aruga u no na niki kira trend na niki kirerwo riu koguo ugakora andu ni matakitwo riu koguo ni nduite itua ria riri ria guteithia use wethangu ngakimera yani ndimere maundu na ndiciite yani njaragie ciugo cia ugi ni no ndiciitire ciugo cia ugi na igo ciothe gikimariria ngamera atiriri ciugo cia ugi cingiario ri ciguna mundu uria mugi no kuri andu angĩ tukorwo twi turugano riu kwina mundu mungiari nake uhoro wa ngai akwire ni njigua turugano twa Biblia twi twega no ni kiugo kia ngai mo kwaragia akwira ni igua turugano twa Biblia twi twega Okay. Tondu kiugo kia ngai ri kigana ngai na kiugo kia ngai ri gutire mundu tungihota gwitaukwo atari na roho cio wa ngai thiini wake riu ri no watiga kuya watiga family ni gucokerera ya aja ndacokerire family o aria asa ti family yo ya tene ri iyo ya tene ni yani ni twatikanire na ona hindi ndatua matua ni ndamufuatiriire kurora kana no tugicokanwo akiya tutingicokanwo na kinya ni akihete rutha no ngihikanie na riu ni ngire na mundu uria ngituite ati no tugiturania nake. Okay. Yeah. Wow, that's so nice. Riu kuri mundu urite hau na ni atuikite frustrated ine muturire akaingirira tari we kwaga gwa githomo no ko ni kugwatumire okaiya he mundu ngi in such a situation ngimwira ate umuruto ucio ri ingimwira undu ria fatari no undu ria tu ungimuguna ri baruthi reke ngwire no undu ucio no ugune andu othe no na mundu ria uciaritwo mwiri-ini maundu maria ekaga no ma mwiri na ndari hindi angihota wika maundu makwa ngai mwiri-ini mundu no ambire aingire kwa ngai ambe aciarwo kuo waciarwo kwa ngai maundu maria urikaga ni maundu mena ngai uritongoragio ni roho cio wa ngai na roho cio wa ngai arikorwo thiini waku no uri gutongoragia no gokorwo ciaritwo kundini gwa baba na mami maundu maria urikaga no ma baba na mami maundu ma guku thi no mari gukenagia no ungihota kugia na knowledge uhote kuingira uthamaki-ini wa ngai uciarwo ringi na uciarwo ringi kuu ni gubatithio mundu arikie gubatithio wabatithio no waciarwo uthamaki-ini wa ngai na maundu ma guku thi ni ukuhota kumahota no ndungihota kuhota maundu ma guku thi utatwikite mwana wa ngai. Okay. Kindu kia mbere no nginya wambe utwikike mwana wa ngai nigetha uhote kuhota maundu ma thi tondu thi ndungihota kumihota utambite gucenjio mwiri waku uthie mwena-ini wa uthamaki wa ngai tondu roho ucio wa ngai mundu abatithio ri mariko maratwira roho wa ngai ni akuingira thiini waku na ingira thiini waku ri no uri gubundithagia maundu maria urikaga. Okay. Riu weri niki kiu gikukenagia kuma wahonoka what are the benefits ungiuga unlike hindi yo waiyaga ni urore ngiuga ri no nyinire njuge ni ndiraigua kugocai ati hena karwimbo kainagwo kainwa ati nie ndiraigua o kugoca kuma ndaiga mirigo thi thayu muingi riri muingi kuma ndaiga mirigo thi ndungigua kugoca wina mirigo ni tondu giko utitikite ri ukana rwimbo rwikirwo ruu rwa kugoca ndungihota kuruigua koguo mundu aige mirigo thi mundu ni aige mirigo thi na ahota kuiga mirigo thi ri mirigo wa miiga thi ni ukuhota ukinyukia. Okay. No wina mirigo ndungihota kuruga mitaro tondu ugukora mitaro ikiri mienje na tondu ukuite mirigo ri urithia kuruga ukagwa. Okay. Yeah. Okay, kia mwisho tukirikiria ndie kana ndo ngienda kuongerera ni undu ringienda kuga ri hena itua rimwe nduite na ingikiona ona andu manginyitirira ona we uri mwe gikuhoe korwo no nyone andu manginyitirira no nyende ukorwo na equipment cia kuhunjia kiugo kia ngai na mostly ugithi kuhunjiria andu othe a ngai na mostly youth ingiona mundu unginyitirira ri
hote kũgĩa na indo cingĩhotithia kũhunjagia rĩ ti kũiga kanitha kũhunjagia handũ hothe hena andũ a Ngai ngathiaga ngamahe kiugo kĩa Ngai ũndũ ũcio ũrangenia mũno no tũhote gũthara andũ tũmarehe ũthamaki-inĩ wa Ngai na niĩ no ngorwo ndĩ mũhiano mwega ngĩra andũ moke ũthamaki-inĩ wa Ngai kũringana nĩ ngũhota kũheana ũhoro wa mũtũrĩre wakwa na kũrĩa ndatũraga na mauma kũu rĩ mũgũka muone atĩa. Yeah. Wow, that's good. Na ngwĩciria wĩ kĩonereria kĩega kĩa andũ arĩa macenjetio nĩ Ngai na magetĩkĩra gũcenjeka magarũrĩtwo nĩ Ngai na magetĩkĩra kũgarũrĩka moimĩte mwena ũrĩa ũngĩ na magatua itua rĩa gũtungatĩra Ngai full time na probably is a nice lesson kũrĩ andũ aya ethĩ arĩa mohetwo meciria nĩ ngoma mareka maũndũ ma gũkũ thĩ na ma mwĩrĩ makĩriganagĩrwo atĩ kwĩna ũtũũro ũngĩ tũgatũũra koguo it's also your duty gũtigĩrĩra andũ acio anini nĩ mahota gũcokerera Ngai na njĩra o yothe ĩrĩa ũngĩhota ĩno ĩmwe ya platform iria cigũgũteithĩrĩria gwĩka guo. Maybe nĩ ũheane namba yaku kwĩ mũndũ ũngĩenda kwaria nawe. Hena ũndũ ũmwe ingĩenda kuongerera hau njuge atĩrĩrĩ nĩgetha mũndũ ahote gũtua itua rĩa gũtũũra kwa Ngai rĩ itua rĩothe nĩ sacrifice. Ũndũ wothe nĩ sacrifice nĩgetha mũndũ ahote gũtũũra kwa Ngai. Mũndũ ambe erutĩre. Werutĩra ũtue itua werutĩra Ngai nĩ ekwandamana nawe nĩ tondũ wa kwĩrutĩra gwaku na Ngai nĩ andũ maugaga atĩ Jesu twaheirwo bure te Jesu aheanirwo bure ũkaga gĩtũkuĩra na andũ mabatiĩ mamenye atĩrĩrĩ Jesu ndaheanirwo bure. Abraham nĩ ambire kũgerio aheane mwana wake wetagwo Isaka na arĩ wa mũmwe na ndarĩ na ũngĩ akĩrwo mũrute igongona arutĩre Ngai igongona na agĩtua itua rĩa gũthiĩ kũmũruta igongona hĩndĩ ĩrĩa Ngai onire ngoro yake nĩho twaheirwo Jesu oke gũtũhonokia. Rĩu andũ mamenye atĩrĩrĩ atĩ Jesu nĩwe mũhiano wa nyoka ĩrĩa yambirwo yacuririo mũtĩ-inĩ nĩ Moses na mũndũ wothe ũkũmĩrora tondũ Musa erirwo ciana cia Israeli hĩndĩ ĩrĩa ciarutirwo Misiri cianjia kwĩhia kũmina nyoka cia mwaki cia marũmaga na cia marũma rĩ Musa arorire andũ acio akiona nĩ gũthirĩra megũthirĩra werũ-inĩ akĩrĩrĩra Ngai akĩmũria andũ aya arĩa akĩmarutire Misiri ũkĩmaninĩre gũkũ Ngai nake akigwa kĩrĩro kĩa Musa akĩmwatha orage nyoka ĩmwe amĩcurie mũtĩ igũrũ na mũndũ wothe ũkũmĩrora nĩ ekũhonio no ũrĩa ũtekũmĩrora gũtirĩ na ũhonio wa mũndũ ũtewĩka atĩa ũtekũrora. Rĩu ũmũthĩ ũyũ ti nyoka yacurire mũtĩ igũrũ nĩ Kristo ũcurĩtio mũtĩ igũrũ nĩgetha mũndũ wothe ũkũmũrora atuĩke wa kũgĩa na kĩ na ũhonio no gũtirĩ na mũndũ ũkũhota kũhonio mũtũrĩre wake atambĩte kũrora Kristo. Na kiugo kĩa mũico njuge atĩrĩrĩ Jesu akiuma gũkũ thĩ rĩ matukũ make ma mũico kuma gũkũ thĩ rĩ atũmire arutwo ake akĩmera thiĩi thĩ yothe mũkahunjĩrie kila kĩũmbe na mũndũ ũrĩa ũkũigua aigue na etĩkie mũndũ ũcio nĩ egwĩka atĩa aigue na etĩkie na ati atakaye amini na abatizwe huyo ataokoka. Koguo nĩ gwĩtĩkia na wetĩkia ũcoke ũbatithio gũbatithio kũu nĩkuo gũciarwo kwa Ngai. Na he mũthuri wetagwo Nikodema wakorire Jesu akĩmwĩra nĩgetha ngona ũthamaki wa Ngai rĩ batiĩ gwĩka atĩa akĩmwĩra gũtirĩ mũndũ ũkona Jesu akĩmwĩra gũtirĩ mũndũ ũkona ũthamaki wa Ngai ataciarĩtwo rĩngĩ nake mũthuri ũyũ tondũ arĩ mũkũrũ akĩmaka kĩrigwo gũciarwo kũu rĩngĩ na niĩ ndĩ mũthuri rĩ njoke nda ya mami njiarwo rĩngĩ. No Jesu akĩmwĩra ti gũciarwo kũu mũndũ no nginya aciarwo na maĩ na acoke aihũrio na roho. Na ũririkane Jesu hĩndĩ yokire gũkũ thĩ we arĩ Ngai no one Ngai tondũ Jesu ndarĩ mũriũ wa Maria nĩ gaceretheirwo wa kũgerera nĩgetha atũkinyĩre na nĩkĩo aiguaga agĩtwo Imanueli Ngai hamwe na ithuĩ. Rĩu kwa ũndũ ũcio rĩ nĩgetha mũndũ ahote kũgĩa na njĩra ya ũhonokio rĩ andũ nĩ methe nginya njĩra ya gũciarwo kwa Ngai. Na gũciarwo kũu kwa Ngai nĩ mũndũ gũbatithio na maĩ nĩ moda ya Ngai. Maĩ nĩ moda ya Ngai waingĩra thĩinĩ wa maĩ ũcoke wĩihũrio na roho. Wĩihũrio na roho rĩ nĩ ũkũhota maũndũ macio mangĩ mothe roho wa Ngai nĩwe ũgũbundithia. Na roho wa Ngai rĩ hĩndĩ ĩmwe kwĩna hĩndĩ ĩmwe ndĩrahoyaga mũno ta mĩaka 3 mĩthiru
ngihoya muno ngenda ku experience roho wa Ngai rĩngĩ ona ngeciria onekaga irĩma-inĩ no ndarotirio kĩroto ũtukũ ũmwe nĩ Ngai akĩnjĩra ithuĩ twethaga roho wake ta ũrĩa ĩtagwo atĩa hũngũ ũrĩa hũngũ yethaga gacui nĩgetha ĩkamerie no tũtiĩ roho wa Ngai ndako irĩma-inĩ roho wa Ngai hamwe na ithuĩ na roho wa Ngai ndaraheanwo kũrĩ andũ nĩ tondũ wa mbeca na kĩ roho wa Ngai araheo andũ arĩa othe me willing kũmwamũkĩra watu itua ya kwamũkĩra roho wa Ngai nake e willing gũtwarana hamwe nawe rĩu koguo ni itua rĩrĩa nduĩte ni itua rĩa kũhunjia kiugo kĩa Ngai na gũthiĩ ngĩhunjagia injiri ya Ngai na kwĩragwo atĩrĩrĩ ciugo cia ũgĩ cingĩario cigunaga mũndũ ũrĩa mũũgĩ na niĩ ndĩrĩthiaga ngĩaragĩria andũ amwe tondũ ndakiuga ndĩraragĩria kategori ya andũ amwe ngamahe tũrũgano tondũ kwĩ andũ makiuga nĩ tũrũgano twega na andũ acio angĩ ciagĩkorwo cikĩ nĩ ciugo cia ũgĩ rĩu kwa ũndũ ũcio rĩ rĩu nĩ itua rĩrĩa nduĩte rĩa gũthiĩ na kũhunjia injiri ya Ngai na tondũ gũtirĩ mũndũ hotaga ũndũ eika rĩ korwo kwagĩa mũndũ wa Ngai mũndũ kwarĩrio nĩ Ngai ahutio ngĩe na ũndũ ingĩgĩa na equipment cia kũhunjia injiri rĩ ũndũ ũcio no ũngenie mũno na harĩa hothe ndĩrĩthiaga kũhunjia injiri ĩyo rĩ Ngai nĩ arĩrathimaga mũndũ ũcio good hera namba ya thimũ nĩgetha kwĩkwo na mũndũ ta ũcio no ahote gũkĩhũthĩka na njĩra ĩyo namba yakwa ya thimũ nĩ 0706 517 232 ĩcokere 0706 517 232 rĩtwa nĩ John Kĩrugo Wanjiro good tũgũkinya hau John Kĩrugo Wanjiro God bless you so much nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũhũthĩka thĩinĩ wa ũtungata wa Ngai na aingĩ mũno manendwo maingĩre thĩinĩ wa ũtungata makarega gũtuĩka tool ya gũkinyia ũhoro wa Ngai so may God bless you so much na mũndũ wothe ũregete gũtuĩka gũkinyia ũtungata wa Ngai Ngai nĩ ekũmũteithia na atũme akinyie ũtungata wake kĩa hinya koguo nĩ wega mũndũ amenye kana nĩ Ngai ũramũsukuma tondũ Jona nĩ asukumirwo akĩingĩra thĩinĩ wa kĩũngũyũ wahota gũkorwo maũndũ marĩa mothe ũragerera rĩ nĩ Ngai ũragũtindĩka nĩgetha ũtuĩke wa gũkinya kĩ kũrĩa arenda ũkinyie ndũmĩrĩri yake good tũgũkinyia hau na John na God bless you so much nĩ ndagwĩtĩkĩra gũka kũheana na ithuĩ ũhoro ũcio na Ngai witũ nĩ mũhokeku igũrũ rĩa maũndũ mothe koguo tũkwĩhoka nĩ egũtũma mũndũ ũmwe akua mũrigo ũcio na nĩgetha ũhote gũkinyia ndũmĩrĩri yake nĩguo good so thank you so much mũrori wa Barothi wa Thayo TV nĩ ngũrĩkĩrĩte tabarĩra ĩyo hau no nĩ ngũkũgweteire ũhoro wa Texas City na Nyuki ngũkũririkanio namba cia thimũ tondũ nĩnjũĩ no wende gũikĩrio mabu namba nĩ 0798 008 kana 0720203721 0720203721 uka inbox wĩkĩrio mabu ya Texas City na Nyuki kondo kũnyitete bei nĩ 395 cash in 3 months no hold na deposit ya shilingi 70,000 itanariganĩrwo rũingĩre kũrĩa YouTube ũcarie Kenya Movies Channel subscribe no share link wĩrorere thenema citũ ndithemba ĩno nĩguo ũhote gũkorwo na ihinda rĩa kũhurũka ndũkahurũke ũguo gĩa na mweke wa kwĩrorera thenema citũ ndithemba ĩno kũrĩa kwa Kenya Movies Channel rũciũ kũrĩ mwega magazine ũgĩkorwo nĩ ũgũbatara magazine itũ ĩtagwo Favorite Magazine ina rũgano rwakwa rwĩ hau rũthaka mũno makĩria ta ũingĩre ho wĩrorere ũthome rũgano rwakwa hau kũrĩa andũ aingĩ mũno mendaga kũmenya ng'ano citũ rĩu nĩ nyandĩke ũthome page 8 rũciũ kũrĩ mũtũndĩ ciringi 1,000 ũngĩenda hard copy teno kana soft copy kodri Kenya ũgũka inbox ya 0798008008 0798008008 rũciũ kũrĩ mwega. So may God bless you so much. No subscribe kwa Barothi wa Thayo TV nigetha ndũkahĩtũkagwo nĩ maũndũ marĩa tũkoragwo tũkĩgayana nawe gũkũ. Asante sana and God bless you. Thank you so much my brother. Thank you.